Marĩtwa njĩtagwo Vincent Njuguna, ngoragwo ndĩ mũhũri wa mbica, hũraga mbica occasions, birthdays, weddings, no njũĩkaine mũno nĩ ũndũ wa kũhũra mbica cia ũhiki. Ndutaga wĩra, ngoragwo na wabici haha kĩrĩa Town Plaza, Colobot Road haha Ngara. Hau nĩho wabici ciakwa cikoragwo na studio yakwa. Hihi ũgerie gũtũtarĩria nĩkĩ wĩkaga, wanjĩrĩirie ha, na hihi ũkinyũkĩtie makinya marĩkũ thĩinĩ wa ũhũri wa mbica? Rĩrĩa ndarĩkirie thukuru form 4 back in 2007, ndiahotire gũthiĩ university. Rĩu ndatindaga mũciĩ, na ndĩ ũguo mũciĩ ngĩona ngĩ-meet card ĩmwe yahũraga mbica, akĩnjĩra no anjoe anyonie wĩra ũyũ, na ngĩikara nake kahinda kanini na ngĩona wĩra taũni. Ndarutire wĩra ũcio mĩaka ta ĩrĩ ũguo. The same guy ũrĩa wabundithia kũhũra mbica akĩngĩra harĩa ndandĩkĩtwo wĩra, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩna opportunity njega gũkĩra harĩa ũrĩ, no ũke okorwo nĩ ũcĩvĩte tũciringi twaku tũna ũgũre kamera ta yakwa nguonie wĩra. Akĩnyonia ũrĩa ingĩtuĩka a professional photographer. In 2012 rĩu akĩnjĩra nĩ arĩ release kwambĩrĩria kambuni yakwa, hau niho ndambĩrĩirie. Na hihi thĩinĩ wa ũhũri wa mbica nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie we kwanjia kwenda kũhũra mbica? Kwambĩrĩria kũhũra mbica no mũhaka first of all ũkorwo na passion, tondũ wĩra ũyũ wendaga ũkorwo na passion ya kwenda gũtuĩka a photographer. Second of all, kwĩna kĩndũ metaga an eye for photography, ritho, kuona kĩndũ in a different manner, kuona kĩndũ in a way that andũ angĩ matingĩona kĩndũ kĩu ũrĩa ũrona. Tuonaga rĩngĩ wahũrwo ũkahũrwo kabica gathaka na rĩngĩ uma na kĩrema haha ũguo, ũkona mbica-inĩ ĩyo kĩrema kĩu gĩtirĩ ho, mũrutagĩra kĩrema kĩu kũ? Rĩu mbica yahũrwo kwĩna kĩndũ rĩu twĩkaga gĩtagwo editing. Kwĩna softwares iria ona ũngĩhũrwo mbica wĩna kĩrema haha, no kĩrema kĩu no kĩrutwo. Kwĩna softwares ta Photoshop na Lightroom, icio nĩcio tũhũthagĩra gũthambia andũ. Hihi nĩ ta maũndũ marĩkũ ũgeretie kũ achieve? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga nĩ ũkinyĩkĩtie ikinya rĩmwe kana rĩrĩ rĩngĩ thĩinĩ wa ũhũri wa mbica? Kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũruta wĩra ũyũ, nĩhotete gũteithia na mũciĩ, nĩhotete gũthomithia mwana wakwa, indo ta icio. Ndiĩkĩte maũndũ maingĩ, no ndĩ handũ at least ngauga harĩa ndarĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie ti holiday thaa ici. Hihi ingĩũka kũrĩ we na ndĩrenda kũhũrwo mbica rĩ, hihi ũrĩhagia mbeca cigana ũguo? Tũkoragwo na packages cia mohiki kũringana na ũrĩa kĩrĩa mũndũ arenda na kũringana na indo iria tũrakũnengera at the end of the day. Packages citũ ciambagia kuma 90,000 to 140,000. Ũngĩni convince atĩa njĩtĩkĩre gũka kũhũra mbica ngũnengere na iteo ngĩmenyaga nĩ broti handũ? Ti ciringigĩre ona ithuĩ nĩ twĩ ũguo, no ũngĩũka gũkinya handũ ũra appreciate kĩrĩa ũranengerwo, first of all nĩ ũroraga andũ arĩa maroka kũhũrĩra mbica nĩkĩ marakũnengera, tondũ kĩrĩa ndĩrakũnengera ti mbica tu, nĩ memory. Tũnathiĩ mohiki-inĩ kana ũgakora kũndũ kwĩna event ũguo anene megũkĩte handũ, ũgakora nĩ kũrĩ andũ tũmetaga paparazzi. Hihi we nĩ ũhũraga ta paparazzi kana? Aca ithuĩ tũtiĩkaga wĩra wa paparazzi. Ithuĩ tũkoragwo contracted directly na client. Mbica citũ ti cia kwendia, nĩ cia client, nĩ cia personal, nĩ private. Twa album tũrĩa twa tene twa yellow rĩ, tũrĩa twaikagio mbica rĩ, no tũtũire kana hihi we ũngĩhũra mbica rĩ nda-expect ũkũndehera mbica icio ihana atĩa? Album icio nĩ ciokire cigĩ-phase out. Thikũ ici tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo photobook, no photobook yokire nĩ design ĩngĩ, mbica ĩyo ĩnyitanĩte na hamwe na karatathi ndũngĩruta. Nĩ mathĩna marĩkũ ũcemanĩtie namo thĩinĩ wa ũhũri wa mbica? Thĩna wa mbere warĩ perception, kĩrĩa andũ meciragia, tondũ kamũndũ ka mbica, kaũndũ kau gatikenagia mũno, tondũ gwĩtwo kamũndũ ka mbica nĩ kuona ũrĩa ũigĩtwo hau thĩ, tondũ andũ aingĩ mationaga wĩra wa mbica no ũtuĩke kĩndũ professional ũguo, yarĩ ta hobby, kana mũndũ wa mbica ndangĩtwarithia ngari, nĩ wa mũithikiri, ndangĩgũra kamũgũnda handũ. Hihi we haku kũringana na ũrĩa wĩũĩ, no uge nĩ kwĩhang'ĩra wĩhang'agĩra? Niĩ ndĩhang'ĩrĩte kwĩhang'ĩra kuma kwambĩrĩria, as in kuma scratch, kuma rĩrĩa itarĩ kamera nginya gũkinya haha nĩ kwĩhang'ĩra. Determination, sacrifice, ĩmwe andũ makarigwo nĩ kĩĩ kĩũru nawe, mbeca ici ndũgũre mũgũnda kũgahĩ, ndathiĩ kũgũra lens, andũ makarigwo nĩ kĩĩ kĩũru nawe, kwĩhang'ĩra.